Ni wega muno ni undu wa guthina mbere wikarania na ithuĩ na ngacokia ngatho ni undu wa we witikirite gutwarana na ithuĩ na nitukenaga hindi twi haha tugiguserve tondu wira witu ni gugutungatira na we ugatuhe support na njira ya gukorwo uikaranitie na ithuĩ. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro Rũcinĩ na rĩu twaingĩra nderetitũ ya mbere ya muthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo na Betty Maina. Betty Maina nĩ mũmbunge wa Murang'a County, no mwĩte woman rep, no mwĩte maitũ wa county, marĩtwa marĩa mothe kwenda kũmwĩta macio mothe nĩ make, ona no mwĩte Betty Sawa nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩu ndĩrenda tũranie ciũria tũkũranie ciũria nditũ mũno twĩ na Betty ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa ũikarĩte na nĩkĩo akĩrĩ haha. Betty Sawa, good morning. Good morning to you. Kũhana atĩa? Ũtirĩ na kaũru Njoroge? Ũhoro wa kũrĩa umĩte? Kũrĩa nyumĩte nĩ kwega na tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mangĩendire gũkĩra mũthenya ũmũthĩ no matinagĩa kanya kau koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtwarahũra na ona gũtũhe thaa cia rũgendo tũgoka tũgakinya gũkũ studio tũhote kwaranĩria nawe na ngeithie mũikari wothe wa Murang'a na mwĩroreri wothe wa Inooro FM, wa Inooro TV. Ciarĩ nĩ citũ. Ciarĩ nĩ cianyu. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mwĩroreri wa Inooro TV. Good. Na ndĩmere nĩ twagĩũka gũkũ nĩgetha twaranĩrie na tũthikanĩrĩrie na kwaranĩria nĩkuo kwendana. Rĩu rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ makĩria mĩeri 3 kuma rĩrĩa ũkorwo nginya mĩgomo ya Gen Z na maũndũ mangĩ. Ũrona bũrũri ũhana atĩa kũringana nawe? Niĩ ngĩrora nguona bũrũri wĩ mwega mũno na every leadership kana everything need processes. Otoreo no ngĩgĩa mwana he process rĩmwe nĩ kũnyitwo nĩ rugarĩ ũmũteng'erie thibitarĩ, rĩmwe nĩ gũkorwo akĩhaica mũtĩ igũrũ wa gwa riko, gũtiagaga hiccups kana gũtiagaga mathĩna o rũgendo-inĩ rũu ruothe. Ona no ũkorwo ũgĩthiĩ na ngari na barabara no develop puncture, koguo no tuge bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ wega na harĩa tũrarĩ na puncture nĩ tũrakĩmenyere nĩkĩ tũragĩire puncture na tũragĩthoma kuma na maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo. Na wa mbere njuge ũndũ ũmwe ndĩrathomire mũnene mũno nĩ atĩ communication is everything and information is power. Na matukũ ya maingĩ andũ marĩ na mĩgomo ĩno tuonire ya Gen Z nĩ tondũ wa kĩndũ twetaga finance bill, na finance bill ĩhĩtũkagio nĩgetha ĩ-support budget ya mwaka ũcio ũroka wa thirikari na andũ nĩ moĩ mwaka wa thirikari ũranaga June to June. Koguo finance bill ĩno twarĩ nayo ona ĩna maũndũ maingĩ mega nĩ twaregire gũ-communicate tũkĩaga kumĩra mbere gũtarĩria andũ ũhoro wa maũndũ marĩa meho maramaguna. Andũ arĩa angĩ mendaga kũhũra thirikari makiumĩra mbere makĩheana ũhoro ũtarĩ kuo, mamwe ma maheni makĩ-exaggerate, gũkĩgĩa na ngucanio nyingĩ mũno na nĩ tuonire maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere. Maũndũ andũ aingĩ manakorwo me mbunge manathiĩ tamu 3 kana 4 matarĩ makorwo meyoneire tondũ niĩ ndarĩ kuo rĩrĩa mbunge yakĩingĩrirwo nĩ anake acio nini na ndũngĩakĩmetereire nĩ twakĩũrire nĩ gũtema ihenya. Nĩ twagĩtemire ihenya. Nĩguo kiugo kĩrĩa kĩragwetwo mũno kĩrĩtwo gũtheca nja, nĩ gũtheca nja, ũgĩtheca nja. Tũgĩgĩtheca nja na tũgĩkĩũra tondũ andũ othe nĩ magĩkĩũrire. Na no twaranire maũndũ maingĩ mũno na koretwo it has not been an easy process. Andũ makĩonana, andũ makĩaranĩria, andũ meiraga nĩ maũndũ ma kawaida, no niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩũra tondũ ndiũĩ kana muoyo wakwa wĩ ũgwati-inĩ kana maica makwa me ũgwati-inĩ kana matirĩ ũgwati-inĩ, no mũthenya ũcio nĩ ndakorirwo ngĩũra na ruo rwarĩ rũingĩ mũno tondũ ona tuora harĩa twathire gũikara thimũ ĩrĩa twarĩcivire niĩ na Wamũmbi nĩ atĩ gwitũ kwĩna yuthi mathiĩ gũcina mũciĩ tũrĩ kana twakĩte na ruo rũingĩ mũno. Na koguo macio marĩ o maũndũ maingĩ twathire tũkĩthomaga. Wa mbere ndĩramenyire information is power na communication nĩ very vital. Maũndũ mothe thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka tũgaikaraga thĩ mbere tũgatarĩria Mũkenya maũndũ maya nĩmo tũbangĩte kũmwĩkĩra na ũũ no nĩguo tũbangĩte gwĩka nĩgetha andũ magakorwo mena information na magakorwo nĩ mara understand na magakorwo matarĩ na misconception atĩ nĩ marerirwo no tondũ nĩ tuonaga ũhoro wa land rates, gũtiarĩ na ũhoro wa land rates thĩinĩ wa finance bill. Ĩyo arĩ bill ĩngĩ yarehetwo mbunge na ĩkadropo, no andũ nĩ maugaga mĩgũnda nĩ ĩgũcoka kũrĩhio maũndũ macio mothe andũ makĩarĩrĩria na matiarĩ ho. Nĩ kwarĩ na maũndũ mega ta marĩa tugaga nĩ tũgwĩkĩra igoti matumbĩ marĩa mothe mariumaga nja wa Kenya nĩ tondũ
matumbĩ maya maumĩte Uganda moka kũndũ ta Wangigĩ matũmaga thogora wa matumbĩ ma mũndũ ũrĩa wĩ Kenya wĩrĩithĩirie ngũkũ ciake matumbĩ make macoke thĩ. Nĩ kwĩragwo na Gĩthũngũ give the devil his due. Ona Gen Z nĩ marĩ na reason ya gũkorwo nĩ mwekaga maũndũ na inyuĩ mũrĩ ta ambunge nginya makona nĩ mũramatũrĩkĩra nĩ mũramonia matahĩko. Ti ta ambunge nĩ tuge atĩrĩ kũrĩ ona ngũnia ya waru ĩthũkagio nĩ kĩmwe kĩũru. Ambunge nĩ twathũkirie reputation tũrĩ othe na no twĩre andũ aitũ pole tondũ nĩ kũrĩ atongoria amwe manaruta biacara na magathondeka mbeca ciao mathiaga makĩonagio ũtonga ũcio, ũkaigua mũndũ nĩ arathiĩ akonanio ũtonga mũingĩ na andũ aitũ nĩ mararĩa thĩna. No njuge atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga arĩa monanirie opulence kũrĩ aingĩ maigĩte na magakira na no ngorwo nĩo meraga andũ nĩ tũratahĩkĩra andũ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ rĩrĩ, nĩ kũnina ũici thirikari-inĩ no ti gũcinanĩrĩra. Atĩ rĩu ndoka haha ndauga gathaa gaka nĩ ka 5,000 rĩ, ũthiĩ ũkĩakagia mwaki gũkũ guothe na we ũrakia mwaki ũkirĩte na mbeca ciaku woya, ũrathiĩ ũkagũra mĩgũnda, ũkagũra ngari, ũkagũra indo ingĩ andũ matarona, arabu ũgoka gũcakaithia andũ arĩa maracakaya. Koguo rĩ, hau harĩ na rĩrĩ, andũ aingĩ macinĩrĩire rĩ, nĩona mena indo nyingĩ mũno no nĩo mokire gwĩtwo nĩ maracakaithia na njĩra atongoria aitũ marĩ othe. Tondũ Ngai nĩonaga ngoro citũ na nĩwe kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ twahĩtĩirie andũ mũno. Kina ithuĩ twathiaga gũcinĩrĩrithia tũgetwo nĩ ithuega tũkorota andũ arĩa angĩ na kara gaitũ nĩ gũkorotete. Ngai nĩ atuonaga na tũrĩ othe nĩ atũigĩrĩire ratiri-inĩ. Mũndũ wĩna kĩndũ kĩa mũingĩ ahithĩte na mũndũ wĩna kĩndũ kĩa mũingĩ eyonanagia matirĩ na ũtiganu. Betty, nironire nginya president akĩingĩria andũ a ODM thĩinĩ wa thirikari. What is your first reaction kwĩ ũndũ ũcio, kana kũringana na weronire thirikari yaingĩria andũ a mũng'ethanĩro thĩinĩ wa thirikari na maraheo iturwa nene mũno cia ministerial positions? Reaction yaku wĩta mũmbunge na mũndũ mũthure na kĩama kĩa UDA waiguire atĩa kana wonire atĩa? Ti ndaiguire atĩa president atanaheana itĩ icio nĩ atũconsultire, nĩ twagĩire gĩikaro nake na mbunge ya Mount Kenya na tũgĩcira maũndũ macio. Na reke ngwĩre Njoroge harĩa twarĩ twakinyire handũ tani nĩ nderire president State House kaba ngoro itarĩ women rep wa Murang'a bũrũri wĩna thayũ gũkĩra ngoro ndĩ women rep bũrũri ũtarĩ na thayũ. Bũrũri witũ harĩa wakinyĩte atĩ andũ nĩ maraingĩra mbunge nĩ marauga mathiĩte State House, twarorete kũhiana mabũrũri ta Southern Sudan, twarorete kũhana mabũrũri ta Somalia. Ngeyoria atĩrĩrĩ, andũ igana ũna no mahote kũra. Mũndũ ũngĩ ũrothiĩ bũrũri wa Uganda kana ũrĩa ũthiĩ bũrũri wa Rwanda ũkahũraga thimũ ũkoria tata wanyu arĩ o muoyo kana ndarĩ muoyo. Twakinyire handũ tũkĩona kina andũ nĩ maraingĩra mĩciĩ ya andũ na niĩ yakwa nĩ example gwakwa nĩ kũingĩrirwo. Twakinyire handũ tũkĩona thayũ nĩguo wa bata na kwĩragwo peace is the main ingredient in the recipe of growth. Angĩkorwo thayũ nĩguo tũrabatara nĩgetha twake bũrũri ũyũ, twage incitement ona kaba tũgae kĩrĩa kĩnini twĩna kĩo na tũkorwo twĩna thayũ tũhote gũtwarithia bũrũri na mbere. Na Njoroge njuge thayũ ndũra-affectaga mũmbunge. Mũcara wakwa na no nyende kuga ndĩnyihĩtie mũno, ndiarengirwo na ciringi. No mũhũri wa biacara wĩ Nairobi ũtahingũraga biacara yake Tuesday kana Thursday nĩwe ruo rũrĩiguaga. Njoroge ndaiguire ruo rũingĩ mũno njĩrĩtwo atĩ he mũthuri building ĩrĩa arĩ yacinirwo nĩ mwaki, akĩona handũ ha kũgweterera mwaki akĩgeria kũrũga, ageria kũrũga akĩnyitwo nĩ waya, akĩunĩkanga mbaru, eventually mũthuri ũcio nĩ akuire. Oriũkĩ ndaikagia kũrĩa finance bill, ndarĩ na ũru na thirikari, maica make mamũraki. Njoroge tũkĩaria twĩ haha nĩ athuri aingĩ a Nyamakima na atumia aingĩ a Nairobi tũracokirie gĩcagi na tũratuire beggars nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiaga na mbere. Njoroge niĩ no njage kwĩona hakwa na we no wage kwĩona haku, tondũ we no wokĩraga rũcinĩ no gũka gũkũ no kaheana ũhoro ũrĩa gwatinda. No Njoroge kwĩna andũ mũtũrĩre wao ũracenjirie completely nĩ tondũ biacara ĩrĩa arĩ Nairobi nĩ athire kĩruto. Mũkui wa matatũ umaga Murang'a akauma Kangarĩ akarehe andũ Nairobi Tuesday na Thursday matiokaga na matatũ icio ciĩna marũni. Njoroge angĩkorwo thayũ kũheana itĩ 3-4 nĩcio cigũtũma bũrũri ũhorere. Gĩtĩ kĩna minister rĩ, ona rĩrĩa kĩrĩ ta rĩu nguheana hĩndĩ gĩtĩ gĩa minister wa finance nĩ gĩtĩ kĩrahetwo mũthuri wa bata tũhete gĩtĩo mũno na twendete Ndung'u wa kũrĩa gwitũ Murang'a. No nena gĩtĩ kĩu nĩ kĩrakeheirwo John Mbadi na no tũkĩende kwaria ndeto icio. No angĩkorwo Mbadi gũkorwo na gĩtĩ kĩu nĩ kũrarehire thayũ na andũ maranjia kwaria na thauti ĩmwe na mũikari wa Murang'a ũrutaga biacara Nairobi aragĩa thayũ, reke andũ aitũ mambe mateithĩke.
hena ciuria igiri uramenya ni igukorwo ci opinionated na ciuria ici no nginya tucokie tondu niguo andu marenda kumenya ni mwaragia na deputy president ona ngoro ndirega kwaria nake ri Juni ndari na gikaro nake mathaa ta matandatu nie nake na tukiaria maundu maingi muno. Haya, kiuria riu kire andu maroria ri ni harehire thina ni ati ungenda gutheria kwanja hindu wegite ni ukunengerwo microphone no wende kunengerwo microphone Dina yo muthi microphone na wenda kuhe microphone wakamira coketie kiu ndeke njire mwiroreri thiini wa studio twina mundu gwitwo Betty Maina niwe twina nake muthenya wa umuthi tukiarĩrĩria maundu megie uhoro wa utongoria na uteti na ciuria ciothe urandumira ndi athi na mbere na guciamukira na baita SMS ni 22488 mugicamania na deputy umuthi ungimwira ati ndakune microphone itanacokia kiu kia deputy ri ni ngwenda gucokia kiuria kimwe tondu ni turuga kwina iti ciria heanirwo ri ni twambe turore atiriri tungiuga thirikari ino yarehetwo ni Mukalenjin na Mugikuyu ri Kalenjin nio mararuzira itiria nyingi muno njugi atiriri munene wa jeshi ciothe wetagwo Charles Kariri ni mundu wa kuria Nyeri mundu uria turekire vetting arekiro vetting ni mbunge etarire guka kuhitukio aheo giti kia Inspector General wa borithi Douglas Kanja na wa Nyeri deputy president wa bururi uyu wetagwo His Excellency Rigathi wa Gachagua ni wa Nyeri ni twiti ciothe cia minister iria turacokirio cia Alice wa Wahome turaheo ite nyingi muno turacokirio gia Professor Kindiki ite icio ciothe ni twarie gutiri giti mundu wa kirima araikarire turaruzirio na giti kimwe na mbunge tuge ite iria prime muno kia kugaya mbeca cia bururi kana kugaya keki ya bururi kia budget gikoragwo na ndindi nyaru kia finance no Mugikuyu kia leader of majority no Kimani wa Ichung'wa na leader of majority niwe uteithagia guseta agenda ya mbunge koguo ri Mugikuyu safe thirikari-ini ino. Haya ruga haha deputy ni njui hau ni njui ni hena ciuria nyingi na Kenya metereire tu no rugere tha ici this will be quoted everywhere. No rugendo rwakwa na deputy president rukoretwo rwi very interesting tondu kuma twamenya nari he undu umwe wakwa atari understand that I have a lot of respect for him but data Betty ni ndi musimamo wakwa ta Betty na kaingi andu anini toni kina mwanake ucio ndakora mukimuramura ngathiti nake haha kaingi andu anini mangiheana opinion itaratwarana na andu akuru mationago ta me entitled to their opinion monekaga tari kwaga maragira andu akuru gitio no njuge mundu munini ni ari meciria make ni ari hakiri ciake no na ithuĩ ona tũrĩ anini twathurirwo nĩ tondũ twĩna meciria maitũ na no tũhote ku make decisions citũ nĩ hamuranagĩrwo ti kũrano pase no nĩ ũhoro wa musimamo wa mũndũ tondu ta rĩu twathurwo ũguo rĩ twanjĩrĩirie karũgano gaitũ kanjĩrĩirie na very funny way twanjĩrĩirie gĩthurano kĩa Iyala rĩrĩ twathuraga ambunge arĩa tũgũtũma kũrĩa Iyala niĩ ndari fan wa kanini kega na ti ate kanini kega hingo na kanini kega ari wa Jubilee na ona ngirugama giti kia women rep Murang'a ni yahuraga no riria gwatwikire ati Azimio irarehe andu ana nayo UDA irehe Kenya Kwanza irehe andu atano na nithu turamekirie kura yothe ni ngiuga list ni Azimio ni ngaikiria kanini kega kura na kwari na campaign ati mundu wothe wa kirima wari mwena wa Jubilee no nginya tumupanish na tumume kura ni ngira andu tutingimeno na tweme koguo hau ne twanjĩrĩirie kuhiana ta kugucania nake tondu ni ahũrĩire thimu kinjira nini ndireka campaign ya kanini na ngimwira Your Excellency kanini kega ona ngĩingĩra no ngateithirie mundu wa Kieni ona no acamania na Mugikuyu eguthiaga kwao Kieni ngari ithukĩtie amuteithie ndingĩcompare kanini kega gĩtĩ-inĩ na mundu ngitari Mugikuyu ngimwira munene uhe rutha nie haha thurane na ukabira mundu othe uga sina cindano uhe rutha nyambe ndimuhe kura na kanini angekwira icio no cio cigo ciarĩ ciakwa twekire campaign ya kanini we almost lost kina gĩtĩ gĩa Karovia tukinyitana tukiaga guthikiriria kino ria twatarĩtwo kuma State House tukideliver ite icio igĩrĩ deliver ite icio igĩrĩ nĩ gwanjĩrĩirie kuona advantage ya gukorwo ni twahuranĩire kanini na ni twacukagwo muno tani tukuga twika mbunge arĩa mareka campaign nini na acio kuru magatucuka muno but we insisted and did a very tough campaign for kanini kega na ngĩgoka haha ukamuria mundu ũrĩa wamwĩkĩire campaign nene yarĩ hau tukihiana ta ndamũkararia but eventually agĩũka agĩtĩkĩra nia nani tũgĩthio ũguo ũkĩanjĩrĩria siasa cia the former president His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta
na niwe Uhuru ni ahuro ni Mugikuyu muno, and especially we in the leadership. Na ndimucokerie ngatho the deputy president tondu ni arugamite ta mutongoria uria munene muno thiini wa Mount Kenya na agacunga muhera na akauga uhero ni uria kuma riria onanirie uru o hindi ya swearing in agikonanitie uru na maundu maingi Uhuru aikagirwo. Muthenya umwe tuthiite mathiko ma baba wa KJ mubunge witagwo KJ ri baba wao ari mubunge Waweru wa Ngethe Waweru ri ni Waweru wa Ngethe tuthiite mathiko ri Bishop wahunjagia wa ICK hete gitio muno witagwo Bishop Karanuri augire atiriri nie riria ngari tayari ni kenda aria magoka thutha wakwa makahe gitio. Ni ndamenyire arahithania message yake kuga atia inywe ni murokire thirikari-ini tafadhali muhe uyu wari kuo gitio kiria gigiake na tutiamuheaga ona gutiri kindu kingi turamuheaga ti anything no gitio. Ni muthenya umwe ngithie keno kuheana basari ni ndandikaga oro-ini cia atongoria President Uhuru Muigai wa Kenyatta heo gitio gugatwika ati hetwo mbeca kina ni mama kina ni ndanjui Uhuru ona ndigwiciria ni anjui no ndugaga out of conviction ngaigua aca ni tura overstep ni tumumire gitio muno kahinda ga siasa ni karathirire maria twekire moru tuohero kahinda ga political temperatures ni gathiru twamberu twake bururi na nda compare na regions iria ingi ndionaga matiangia kihuro kwa githi. Riria Moi aritaire aheirwo gitio kina andu mathiage kuona Moi tukimenyaga Moi hari acokire economy ya bururi uyu Moi athiaga kuona ta mundu wekite wega muno bururi-ini uyu koguo ni ndaiguaga ndena ru why not our own son Uhuru Muigai Kenyatta. Eventually ni ndathire kuri itura ria keno ngiuga Uhuru aheo gitio no na tungiaga maundu maingi atuhete kana atwikire turirikane barabara ino ya Keno Marwa niwe watwakire bara yakwa ni umirire nene muno na gugituika ni deputy president ndiragira gitio na ngimura nie sincerely from my heart kuga Uhuru aheo gitio ti gukwanda mainta mutongoria wa ruriri. In fact you'll be more respected and you'll command more respect and a bigger following riria woga Uhuru aheo gitio na riria mwanyitana nake tondu kuria andu ateithitie kana kuria andu mamwitikite na Uhuru gutire handu macindanire na his excellency Dr. William Samoei Ruto ati tugithima strength yake barotini. Dr. William Samoei Ruto macindanire na Raila koguo tutiui Mugikuyu hari igite Uhuru na Mugikuyu ni anjitie kumuiguagira tha so eventually gukihiana ta ndauga uru na ta ndaria uru na kihiana ta kungirira but tukiaria nake mweri wa June ni anjiriria atiriri beti hau ni waririe ma no na ni ndaikikara ndaririo ni athuri na ndathima uria athuri maragia na uria andu itu marenda kiona andu itu matirenda andu monaga atiriri ngure beti na ni wega gukwira mani tondu nikio ndi haha maigaga ati ni uragira deputy na niwe wari tari thoguo hindi no mwina no rikana hindi othoni waku ati riu kuonekaga atiriri kai mungigikararia ka mundu aikararagia ithe twari ki othoni ri immediately after othoni 10 days later ni ehoire atumia kirima make press conference mauge kwina anake aya ndigutinda ngima mention rito na ni marenda kuhura andu itu kuwa atumia meyumirie mauge anake acio tiega na mahuro nini ndoririe kiuria information ino yanakeri yeumako tukirwo ni NIS ngiuria can we fact find that information to approve kana information ino ni ama kana ti ama press conference ni yagikirwo ni ndiekire press conference yo na atumia mo mamikire press conference yo manarira maithori makiuga hau ni masetirwo up tondu eventually tukire kumenya share differences cia two people ciatumaga turehererwo bara nene na ni ngira president not even the deputy president kimwira ni murahuro muno na media house yothe mukimwerera mukiuga andu aya murametaga hustlers thaici murameta kigo giki andu aya murametaga hustlers hindi ya campaign ni mwacenjia marito ni ngira president bara no mwapikari ino yanakiri mwathi muranga mwanyita atumia kuria mukuru wa Nyagathangari mwamikia thiini iri ona tukianaga gitio na tukiendanaga ri mundu ni ambaga karugama na andu aria mamuthurite haya njoke ngurehete tomondo tu kuhianaga ta murakararania ni augire andu mekio ugeko uguri kana ukaigwo conviction yaku ni arega wiki undu ucio ekwendaga wikwete that particular time niho hatuka ni turamwogera gitio no yakaga ni gutheria na tutigutindira hau tota gutindira hau nigekio no na ngiuka haha ri ona rira tunanite nake ri my communication is very clear ona rira tuikarite nake the last time we had a sitting with him ndambire ngimwira
Your Excellency wambe umenye angikorwo he mbara tũngĩambĩrĩria twage gũcinda mananga yũrĩa tũraga muoyo no uge nĩguo ndamwĩrire mbara ya president ĩyo tũtigũcinda. Na the secondly mbara ya president twambĩka tũtikũnyitwo mbaru nĩ ambunge arĩa marenda gũteithia andũ ao arĩa marenda mena itĩ thirikari-inĩ. Ngũria atĩrĩrĩ Njoroge, mũciĩ-inĩ rĩ nĩ kũrĩ baba na mami. Baba angĩkorwo nĩwe wĩ wĩra nĩwe mũrĩhagĩra school fees nĩwe ũramwĩkĩra maũndũ mothe rĩ, mwĩrwo mũthenya ũmwe mũkĩre mũhũre baba wanyu rĩ, nĩ ũgũthimĩra ũgĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo ndorete gwĩka kĩgeranio gĩa form 4 rĩ, kana next year nĩguo ũgathiĩ form 4 rĩ, ngũhũra baba nyume mami thutha ruzi gĩthomo gĩaka uge atĩrĩrĩ ngwambangire nyambe ndĩteithie. Koguo twakinyĩra handũ tũkiuga atĩrĩrĩ tũkwamba ithuĩ tũthengerere siasa ici twambe tũteithie andũ aitũ tondũ andũ aitũ magatũria ciũria kũringana na wĩra ũrĩa tũgakorwo tũmarutĩire. Haya, na nĩwageithio nĩ mheshimiwa kanini kega ana njĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka mũno. You are speaking the bitter truth. Ngwĩre haya nĩ ndũmĩrĩri yake. No rĩu tareke tũke rĩu ũhoro wa rĩrĩ wa bũrũri. Mũrona bũrũri rĩ tarĩu andũ maranegena makaiga atĩrĩrĩ Gen Z matirathiaga bara nigetha atongoria angĩ marehwo thirikari-inĩ mathiaga barabara nigetha kũgĩa na mogarũrũku na muone biũ ciringi ĩrĩa yothe yarengwo aciari tondũ angĩ Gen Z matirakĩrengwo igoti ĩrĩa yarengwo aciari ao nĩ yarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nigetha tondũ magakorwo bũrũri mĩaka ĩngĩ mĩraihu ĩgũka kana mĩaka ĩkuhĩrĩirie rĩ nĩ meka atĩ. No, do you share the same sentiment na Gen Z? Gen Z maugire atĩrĩrĩ na nĩ tũmahete gĩtĩo na tũkamenda mũno. Maugire he rĩrĩa president ehoire kwaria na atongoria ao maugire ũũ nĩ leaderless na makiuga they are tribeless. Koguo ona agenda ciao tutiacinyitire wega mũno tondũ nĩ iria tuonaga social media. One of the things that the president did nĩ adissolvire cabinet na akĩrehe atongoria angĩ. Ona ngoro tiguo mangĩendire rĩ sometimes bũrũri ndũgũtongorio kũringana na ũrĩa niĩ nawe Njoroge tũngĩkorwo tureciria nĩguo the best. But ona president harĩ ikarĩte thĩ rĩ na harĩa aratarwo nĩ andũ rĩ na kwĩna andũ aingĩ mena experience me thutha wake mamũtaraga rĩ nĩ makũmwĩra haha nĩho tũrabatara ũgarũrũku haha na haha na haha nĩho tũgwĩkĩra ũyũ na tũ replace ũyũ. Na angĩkorwo andũ acio nĩo megũka kũrutĩra bũrũri wĩra rĩ bũrũri ndũngĩruta wĩra gũtarĩ na andũ mararuta wĩra. Koguo rĩ having a cabinet is very important tondũ president ndangĩhota wĩra ũcio wothe enyika wa bũrũri. Hena maũndũ mangĩ maracoka makeyumĩria. Rĩu tũreuria atĩrĩrĩ we warora waikia maitho rĩ no ata mũkũhĩciranĩra iria mwereire Mama Mboga Hustler na kinaki no atati gũkinyanĩra. Nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ thũire gũtinda ngĩhũthĩra language ihũthagĩrwo nĩ atongoria atĩ twakorire bũrũri ũtarĩ na kĩndũ tondũ leaders should be beacons of hope. Twagĩrĩirwo kũhe andũ aitũ mwĩhoko tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmauna ngoro. No njuge atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe twereire andũ aitũ rĩ twina muoroto wa kũmahingia. Ngũhe example ta rĩu president thĩinĩ wa budget ĩno twĩnayo nĩ tũrekĩrire tũrongereire from 6 billion tũrongerera birioni 3 cia arĩmi a kahũa coffee cherry fund. Andũ makombage mbeca ciao cia kahũa hau na rate ya 3% gũkĩra gũkomba gwĩ bengi at a rate of 14% nigetha mathirĩ ma kahũa macokacoke thĩ tondũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩ affect mũrĩmi wa kahũa nĩ mathirĩ maingĩ. Na njuge atĩrĩrĩ o hau ũguo rĩ mathirĩ ma kahũa nĩ 8 billion. Budget ĩno twĩnayo nĩ tũrekĩrire 2 billion ya gũcokacokia mathirĩ ma kahũa thĩ. Ona ngoro tũrehoya ta andũ a kĩrĩma nĩ tuonaga andũ arĩa angĩ makĩrĩhĩrwo mathirĩ mao mothe. Nĩ tũra understand thirikari no ĩkorwo ĩtarĩ na mbeca no na ithuĩ tũrehoya within the next budget tukarĩhĩra arĩmi othe a kahũa mathirĩ mao. Nĩ tũrekĩrire 2 billion cia kũgũra kura cia iria na kũrekĩrwo mbeca 500 million cia gũthondeka kana kũmodernize the new KCC nigetha arĩmi a iria mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩendia iria rĩao. Birioni cigĩrĩ cirekĩrirwo kĩrĩa budget-inĩ nĩ cia gwĩka atĩa cia gũ protect thogora wa iria atĩ gũtirĩ hĩndĩ lita ya iria ĩriumaga less than 50 shillings. Na tũrona president na good intention na nĩkĩo kina board yothe ya new KCC
irambire radissolve na maraikatu mucii ni undu wa mathina maria marehete kwa iria ni turaririe na president na turamwira bataraitha ino iraheanagwo ni njega yes no murimi wa macani ndarateithikaga na bataraitha iyo na bataraitha ino president akigira yari 7500 na thaa ici roma 2500 tukamwihoya governors tukamwihoya mari othe metekire tukorwo twina depot kuria macinani ati murimi ndirahuthira tigiti mwingi kugira bataraitha nayo bataraitha ino ikorotwo ya mbembe no ni rafiva kina murimi wa kahua na ni rafiva murimi wa macani nigetha igatwaragwo hau depot-ini andu mahote ku increase production yao ni urona uria tukoretwo tugithondeka thoko tukoretwo tukihingura thoko right left and center ona riria president arari Murang'a no aratuhingiriire thoko na njuge ni ndiraririe na president na ndiruga thoko ya Kirwara ona yo yikirwo mbeca itanariganirwo nigetha ona andu a Kirwara mathondekirwo thoko njega ona ambunge makirombeaga thoko iria ingiri ona ndita mubunge ni hota kurombeka undu kamwe kana tumaundu turi twathondeka thoko ri mama mboga ri niwe turathondekera hakwendagiria na niwe tura dignify na tukamuthondekera handu decent hakwendagiria indo ciake handu ataracino ni riua na handu ataratuika affected ni mbura tareke tuka riu hena maundu mangi maracoka makeyumiria megie uhoro wa bururi riu ndeke giki ni kiuria political Ruto ni aroneka tarathi mwena wa Gicũa-inĩ ni coast na agacoka mwena wa western na Nyanza where does that leave ithuĩ turita Mount Kenya wita mutongoria wa Mount Kenya gucokia na point igiri His Excellency the President Ruto ni president wa bururi wothe wa Kenya. Fair enough. Na deputy president wa bururi wa Kenya ni deputy president wa bururi wothe wa Kenya. No na tukikoragwo na ukabira ndirari kundu gwitagwo Thamburu. Majoroge ndona uria andu acio mahiana ndacokire tauni ya Isiolo ni umundu wakwa guthie gwika shopping thie njerere family ici ndaigira kanyumba kwanza kamwe ndarigiro kiongo muno ngikumirira ngigira andu aya mutumia arakwira akomagira karua ka ng'ondu na akaigira kanyamu kanini kariku ke haha mundu uyu akomaga haha na imona ciake cikomaga haha tunyumba tunini ona kana gatigirwa makarugamite beyond politics ni tugiage ungai thini witu ungai uhitukite siasa no kahituka ukabira ni tugiage ungai tukamenyaga ati no ngorwa andu amwe matiaheire president kura ni kuri ciana innocent cia matura macio cira deserve gutungatwo ni thirikari ino o toria mu bishop ndakoragwo anyitairirwo ni atungatiri othe no ingira asavaga the whole diocese koguo twambe tuhe president na munini wake rutha meyumirie matura mothe ma Kenya serve all Kenyans equally president ni arari guko Mount Kenya na roka ta Murang'a araruguria barabara na roka araruguria thoko na roka araruguria project cia thitima koguo uhoro wa gukorwo ni turarorwo ni thirikari ni turarorwo however haria kwira mundu witu haria tungithikiriria ni president araheanirwo itigiriru Nyanza ira arathire ta muthamaki amukiritwo na agakenerera muno itiria araheanire guko Mount Kenya ni nyingi na ndigwicira andu itu ni makenire muno kana ni monanirie that joy ndimere atirire tondu ni tukoretwo tukiaria uhoro wa urumwe wa Mount Kenya ri twaria urumwe wa Mount Kenya uri urateithia mugikuyu na guteithia mugikuyu ni kuga haha njugi atirire ni turekirire 1.5 billion cia guthondeka barabara ya Mau Road iria koragwo ihutite iyo 1.5 billion no cia Murang'a kwena iria cikiritwo cia Kiambu section cia Nyeri na section ya Nyandarua macio ni mutwagirirwo gukorwo if there is a conversation twagirirwo gukorwo twina andu itu nire tukumateithia na njuge atiriri mwiguaga tukiaria uhoro wa barabara ya Mau mukona tari undu wa kawaida mundu wa Kenyona kana wa Kangima ari aga kuringa murimo uri ungi ni tondu wa mbura kana barabara guthuka niwe wiruo ruria akoragwo akigerera na ithuĩ tatongoria Ngai ni atuhete kiria advantage ati mundu ena ngari nene na ngari yo tani yakwa ndiragurirwo ni mbunge gutiri mbunge utanagurirwo ngari amwe ni mahota guthikina na ndege president ni ekumbuka na ndege wega munini wake ni ekumbuka na ndege wega maundu maria mara affect mundu wa kawaida ni barabara ciao ni thogora wa iria ni ndaikari rethi na deputy president ngimwira atirire tondu ni kuri crops ige mugikuyu ngihanda cimuteithie ri gukira kahua kana macani ri wapere horo wa kahua personally I've had a conversation with him ngamwira tukorota mutumia atumia ariogi aria atano mekirire tawa wao maguta ati thogora wa kahua giuka kwagira ri
tondu ni aratuire ni arathondeka thogora wa kahua ni arageria kurora thoko na nja cia kahua ri wa mbere ri aremi aitu kahua ri mariona kahua no matuire kahua kana ni makuire ngoro makimunya kahua wa keri mena new variety kana no variety iria cia tene no old bushes production ya uri area per bush wagiriro kuruta kilo cigana ona ri ni marakinyia the maximum yield ni undu wa quality ya coffee ria menayo maundu maya ni mutwagiriro gukorwo tukiaraniria na tondu deputy president ni endetwo muno ni mugikuyu na ni athikagiririo muno ni mugikuyu riria athiete Kiririmbi riria athiete akauga andu othe mathikiririe Coro mathikiririe Inoro na mathikiririe Kameme station ciothe cigakorwo cirehetwo hamwe geko interview ni no ndimwihoe riria athie interview teyo akahe andu itu mwihoko akamera ni turathondeka thogora wa kahua no tugithondeka thogora wa kahua mukorwo muthondekete kahua kanyu ate thaa ici twagirwo gukorwo tukinyitana tugathie kuria Marina Farm agakorwo agitucariria mbeca uria tugukorwo tukigraft kahua tukahe arimi aitu. Thank you. Rekendekia Njoroge tugakorwo tugicaririo mbeca to kunegena uhoro wa makorofia ta maria maingi mekandara maheanitwo hindi ya muicigi niwe watigiria heana makorofia macio riria ari mubunge miaka ya tene ate thaa ici uhoro wa kirima tondu mundu wa kirima no gateithikirie riria tureka uhoro wa farming because the backbone of our economy is agriculture. Tukoro ona tukiaria uhoro wa county aggregation industrial parks twina raw materials cia gutwaraga ku riria tucokaniririe TV ni tukera andu itu na ni gutiga ndamira muhande miti ya mikorofia ni kumuguna muthondeke kahua kanyu thothaate cia kahua muteithiririe arimi gukorwo ni maragraft kahua the old bushes no cikorwo cikigrafto cigakorwo ciki increase production nigetha kahua kangigoka guthondekwo ni magakorwo makiona mbeca na macio nimo mathina ma mwananchi wa kawaida. Thank you muno rira tiri betri tumetikirie hani tugicokereria ri tukoya ciuria cia a Kenya tukugerera namba itu SMS 2488 tumetikirie orohani rukunde tumai. Asante twina mubunge wa Murang'a County etagwo Betty Maina niwe twina yake mthenya wa umuthi tukira maundu matiganite megie uhoro wa uteti na utongoria ni ndakurendera thina mbena kwa mukira kiuria gyaku namba itu SMS kuthini wa studio 22488 turacokereria thutha kaenda gatari coho.